Jane Jerry aihoirwo ni kigiriko kiria kiambiriirie o hakuhi ciumia igiri hituku thutha wa mweri wa ukuru wa miaka 21 kuura kuuma mucii. Jerry ni aratariria uria aumire mucii kiroko guthie thoko no agicoka ndakorire mwari uria ukoragwo na murimu wa kibaba. Ngiuma thoko ri hamwe no cianjatagira haja kaiga-ini kihaikara kibanda ikinyendagiria hau ndiakorire mwana ngicire mwana na ngakuru ararwarire ngiuka njitanite siku mwana ndaretika ngiingira nyumba ni ndionire mwana ngithi kioro ngicia mwana na ngakiguire kioro ngiona mwana ndiona. Kuma hindi iyo andu a family hamwe na andu a itura makoretwo makimucaria hatari na umithio o wothe. Ni majethete mwana ucio muno ngarigwo mwana athire ku na ni mwana otaumaga na haha na ndaumaga no cukuru nyo ikuheri na gathie cukuru na ndi ndaiguurite kuura gwake na ndurite na mwana ucio na ndi ndaiguurite onari ni hindi arorire ngarigwo atiriri mwana wakwa athire ku no anguire mwana. Nyina ni mundu umagaraga agathie akethera no riu ndarahota guthie kwethera no guthie kwetha aria angitaguo no aigua riu onacio mathiete na ikuru o kumwetha. Aria mamoi maugite Wanjiku ni muiritu mukindiriku kimitugo uhoro wa kuura gwake ukimarigithia muno. Angikorwo ni uranjigua uria wina Wanjiku witikire tu gucokia mwana ucio na Ngai ni egukurathima ni atige kuona ni no ndimuhoe tondu no ko ringi no one ta hititie kuringana na uria riu turakimwetha no ndimuhoe ndimwire ni atige kuona ni ahititie ni amurehe tu ona ngiuka amutige haha ukabanda-ini no ekuonekana Wanjiku tondu ni mwana utaroya atiriri angithie ha. Family no ne ikitie ihoya kuri muingi urio kuona muiritu uyu kuhura riboti ceceni-ini iria iri hakuhi ya borithi. Na wandu aria moyaga mwana tocio makamuhitha kana makamwika maundu moru mamenye ni kirumi maregaira na ndathaitha mundu wothe ukuona mbica iyo ya Wanjiku onake atuteithiririe. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro.